Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Njeri Muigai nĩ akorwo akĩhotwo nĩ Kîeha thutha wa gĩkuũ kĩa mũtumia wa DJ Brownskin. Andũ nĩ makoretwo makĩaria ndeto cia mũtumia wa DJ Brownskin ũrĩa werutire muoyo na kũnyua ndawa ya kũraga cockroach mũthuri wake eroreire, na kwĩhia mũno mũthuri wake agĩkorwo agĩfilm gĩko kĩu, kũrĩa mwana wao ũmwe arakorirwo akĩona nyina akĩruta muoyo, and we did that video. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra link ĩyo haha igũrũ. Njeri wa Muigai, mũtumia wa mũini Muigai wa Njoroge, nĩ among atumia arĩa makorwo makĩaria ndeto ici ithiĩte na mbere gũtherema gũkũ nenda cia ũkinyanĩria, na ndeto ikoretwo igĩkĩra andũ aingĩ matũkũya na marakara. Nĩ tũronire Wangeci wa Kariuki onake akĩruta mũhwa wake regarding ndeto ici, na Njeri wa Muigai nĩ onekana gũkorwo agĩturithio ngoro nĩ ciĩko ta ici, na makĩria arĩa maranyitanĩra na ruo ta rũrũ kana marahĩtũkĩra ruo ta rũrũ mũtũrĩre-inĩ wao. Nĩ akorwo agĩ sympathize na maũndũ mũtumia wa DJ Brownskin agĩkorirwo akĩgerera mũtũrĩre-inĩ wake nginyagia gũkinya kuoya itua rĩrĩ. Kũrĩ arĩa marageria gũcide na ciĩko cia DJ Brownskin, na nĩ tũraiguire nginya wakiri Clifford Beta akiuga atĩ DJ Brownskin ndangĩthitangwo tondũ gũtikĩrĩ ũrĩa agĩteithĩrĩirie, no nĩ tũrona video wega mũno tũkona kũrĩ ũndũ angĩakorirwo agĩteithĩrĩria gũteithia mũtumia wake ndagagĩkorwo akĩruta muoyo. Mĩaka ĩrĩa arĩ nayo Muigai, Njeri wa Muigai wa Njoroge nĩ akorwo akiuga nĩ amenyete atĩ mũndũ o wothe no agĩe meciria ma kwĩruta muoyo, akiuga ciĩko ici kana meciria ta maya ti gũbanga mũndũ abangaga, na nĩ mũndũ ekoraga. Akorwo akiuga, and I quote, "Never say never. From where I'm standing, I know one can kill, commit suicide and destroy the whole family out of pain, frustrations, regrets, loneliness, bitterness, hopelessness, and all kind of negative thoughts, especially if you have no one to talk to or no one to understand you, etc. Ti gũbanga nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga." Akorwo akiuga, "I want to remind you this morning that it takes only God and a very strong soul to overcome some pain we go through at some point in this life. May God give us strength and grace to go through all the painful seasons in life. Continue resting in peace, mama." Na akorwo agĩkĩra hashtag yake ya kabadhayo. Koguo nĩ onekana gũ sympathize mũno na maũritũ mũtumia wa DJ Brownskin akorirwo akĩhĩtũkĩra mũtũrĩre-inĩ nginya akinye this point. Mũthiora Mwangi ũrĩa nĩ blogger nĩ akoretwo akĩrekereria what happens, na nĩ ngũkorwo ngĩgũtarĩria ndeto icio makĩria kĩrĩa kĩrerĩkana gũkorwo gĩacũngĩrĩirie mũtumia wa DJ Brownskin gũkorwo akĩoya itua rĩu, na ũrĩa family yake ĩkoretwo ĩkĩaria ndeto icio. Make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo twa subscribe ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video. Thank you for watching. Tucemanie na our next one.